biru na njira ithiranite turia tukuhaririirie mukira ngeithi ciakwa nie njitagwo Francis Wairura na kimutauri na njira ya ciiko etagwo Lorena Wamboi na thigiria gitino tege matuma kutabawa tutwarithene na wikinya gwa ikinya nginyagia mahinda ma gutiriha na turambiririe na ripoti ciigie mathomo. Mathukuru ma kaunti ya Mombasa ni mathiete na mbere na gukorwo mamukirite namba nene ya arutwo aria mareyunga na grade 10 ona kuri ugwo ciari ni mathiete na mbere na gukorwo makiuga ati ni makoretwo magitungana na kahinda karito kumana na uhoro wigie ngarama ya muturire gukorwo yambatirite na gikiro kinene. Oho makiaria na Kiheo TV ni mokireire na kuga ati mathukuru maingi matiakitwo uria kwagiriire na hena bata wa thirikari gukorwo ikirumbuiania na miako ya mathukuru. The challenge will also be handling both systems. We are not saying it's a challenge, but we are saying the schools really have to exert themselves in terms of I need to perform with 844 and I also need to perform as far as the CBE system is concerned. Watu wanaomba nafasi wamepata placement ambazo hawakuridhika nazo, kwa hivyo wanataka kurudi kwetu. Nafasi imejaa na hatuwezi tena kuwachukua. Gharama ni juu zaidi kwa huu mpango wa CBE kwa sababu kuna vitu vingi vinahitaji kununuliwa na mzazi. Tapata pengine kuna wazazi wengine wako na challenges ya pesa, kwa hivyo watoto wao hawawezi kufanya zile practicals kwa sababu vitu wanavyoitishwa hawawezi kufikisha. Kwa hivyo kwa upande huo tunaomba serikali wachangie katika vile vitu vya practicals walete kwa mashule ndio wanafunzi wote wapate equal treatment. Kuwe hakuna yule ambaye yuko na advantage wala disadvantage. Wa provide textbooks, wa provide pia materials za practicals katika hii CBE. Kitu ambacho pengine labda kinaweza kuwa kimekoseka ni wazidishe kuleta walimu ambao kwamba wafundishe wale walimu ambao wanafundishwa wapawe elimu zaidi ya kuendeleza mtaala. Na tukiuma kauntini ya Mombasa tuhiuke kinyagia kule kauntini ya Kisumu. Na ku kauntini ya Kisumu ni ati mihango ya oyani wa arutwo arĩa nao maratonya thĩinĩ wa grade 10 no ĩthiĩte na mbere na gũkorwo ĩnyitithĩtio thing'a ũndũ ũmwe na gũkorwo ĩrĩkĩrĩire na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Kũringana na mũrutani mũnene wa thukuru wa airĩtu wa Kisumu Doreen Buopa oigĩte atĩ mũtaratara wa CBE ũkoretwo ũrĩ na kĩguni kĩnene gũkũ namba ya arutwo airĩtu ya 200 gũkĩrĩkana atĩ nĩo meyumĩrĩtie na gũkorwo makĩũga na thukuru wa airĩtu wa Kisumu. We have registered over 250 by the gate. They already have the tickets, and we have admitted over 100 who are done with the admission. They are just waiting to be taken to their dormitories at the end of the day. From the admission process, there is no hitch. We've only come across one where a student downloaded a letter for Kisumu girls, but we could not find her name in the system. Instead, it appeared in another school, but I've already informed our directors. They are working on it. Just not an uproar, but a system failure, which we've talked about for such a long time, is a reality sinking and the truth being unveiled. The idea of ranking, sorting, exclusion is now pretending to give way to inclusion, talent, competence, and inclusion. That is exactly what is going on in the Kenyan education system. If you have a decorated failure which is disguised as success, this must come to you ultimately. The truth is with us today in the Kenyan education system, that our academic systems were designed to eliminate. So now, the few are celebrating, the masses are silenced.
Na tugithii Narok ni ati ithurano cia kiama gia gutetera arutani a thukuru cia secondary KUPPET ni ciambite gukorwo irugamitio kana moimirira ma ithurano cia KUPPET ruhonge rwa Narok ni mambite gukorwo marugamitio kwa ihinda ritoikaine nao ni kumana na nditimirano iria icokete kwiyumiria na kuringana na OCPD wa Menosho Benson Pemba odome na murunawe Rebecca Kozkei moigite ati moimirira maya mambite kurugamio na ni thutha wa njukaniriro ukorwo yiyumirite undu uri uthise na mbere na ukorwo thararite mihango thiini wa gikaro kiria ithurano irakoragwo igitafanirio. The election kicked off well, very early in the morning at about 6:15. And the exercise went on smoothly until about 6 p.m. in the evening when people started complaining of malpractices. And one unique scenario is when a person by the name of Emmanuel Korir, who is a university student, fourth-year university student, was sent in to vote on the behalf of another teacher. This election and the last election, this one the numbers have been many. Teachers have really come out to show their patriotism in the way of voting in leaders that they want, and they have come out in numbers. Compared to last election, this one has been enormous. And I want to tell our members that we shall seek the legal justice to ensure that the democratic right of the teachers of Narok County is respected. Nataka tushukuru walimu wa Narok County wote kwa kutupigia kura. Personally as Tasur, I'm grateful that I was voted by teachers across board. Thank you. Na tunasema wembe ni ule. Lazima haki ya walimu ya Narok ipatikane. Yes. Walimu walitoka mbali. We had teachers who came from Transmara West, teachers who came from Transmara East, teachers who came from Narok West, Narok East, all over. Today teachers have gone home injured. Na tugithie na mbere ni ati mwene kandarathi uria wiriga gukorwo ahetwo wira wa uthondeki wa tabarira ya mai ma giko kuria kaunti-ini ya Meru ni ambite gukorwo arugamitio kuringana na minista wa mai na niwe Eric Omuga ongereire na kuga ati arugamitie wira mwene kandarathi uyu na ni thutha wa gukorwo agondereire na kahinda karia hetwo ga gukorwo arikite uhoro wigi mwaka uyu gagakorwo wathirite muingi ukoretwo wina nyota ya gukorwo mari na tabarira ya mai ma giko. Na thutha wa kwamukira riboti iyo iri gukorwo kiemamukira na njira ithiranite ari mohoro-ini maitu maria megukorwo makirumirira tukwamba gwikiriro hanini ndukae guthie kurayamu ni turacokereria. Ino ni station ya Kiheo TV, kihumo kia witikiriku. Ewe ni wenderera we kawira kau gaku o investiire miaka iyo yothe ri umuthi uyu ngoma angiariria turi anime moka magukua indo ciaku ungika atia kana ungiambirie kumacaria na miguu ta njege tatengera kuria gwa Kimuma Engineering System umere makuonia CCTV cia kamera ciraiganirira muhuko waku. Oho ni makoragwo na electric fence materials razor wire cia green na cia silver. Ni makoragwo na access control system eira cia kuhinya fingerprint ugitonya, intruder alarm system, na no makoragwo na indo ciothe cia mwaki nginya fire extinguishers
oho no makoragwo na solar panels na nĩ makoragwo nginya na ihingo automatic kuhinyoka remote oguo wĩra nĩ mũingĩ twa gũtinda kũng'ang'ana na ngeti nĩ mahetwo ngerenwa nyingĩ mũno nduka ciao ciĩ kũrĩa Nairobi CBD macemanĩrio-inĩ ma Kamae na Gaborone Road showroom yao ĩ hau Nyandarua House ground floor nduka ĩngĩ yao ĩrĩ kũu Nyandarua House second floor room 204 nduka ĩngĩ harĩa Gaborone Plaza ground floor number G1 na kwa kũrĩa Kasarani nĩ harĩa Max Plaza kũng'ethanĩra na Kasarani Police Station ona kana no macarie na thimũ 0793494949 na 0793949494 kana 0793595959 gitĩra wĩra waku na CCTV cameras kuma Kemuma Engineering System twaririe Kuru wa Jewel Institute of Advanced Driving toekaine nĩ kũruta matereva a gĩkĩro kĩa igũrũ marĩ na ũigĩrĩrĩki mũnene barabara-inĩ. Jewel Institute of Advanced Driving turutanaga ũtereva wa ikĩro ciothe. Class A nĩ ũtereva wa fikifiki na tuk-tuk, Class B ũtereva wa ngari nini, Class C ũtereva wa marori na Class D nĩ ũtereva wa ngari cia ũkui wa mũingĩ. Ũrutani witũ wa ũtereva nĩ wa kũrũmanĩrĩra na mũtaratara mwerũ wa NTSA na warĩkia kothi tũgagũteithĩrĩria kwĩgĩra na Smart Driving License. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria ndũkamaĩrĩrie gũtũcerera wabici citũ Roysambu nyũmba-inĩ ya Jewel Complex gorofa ya gatano barabara-inĩ nene ya Thika Super Highway kũrigania na TRM kana ũtũhũrĩre thimũ kũgerera 0703164003 0703164003 Jewel Institute of Advanced Driving, drive with confidence. Wisheka tabarĩra rĩkoretwo gũkinyĩra o mũthenya wa mwambĩrĩrio kinyagia wa kana thaa 10 kinyagia thinacara cia hwaĩ-inĩ rĩu ĩrĩ gũkinyagĩra kwambĩrĩria thaa 9 kinyagia thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Dereva waku no ũrĩa the one and only MC Keheji wa Gĩtawa. Tabarĩra kwa enea gwĩcheka #mushene much great lovely good listening. Na mũtukania nĩ the lady DJ Salvi. Ĩno rĩu nĩ mwaki. Ona koro ruororarero nene ona koro matio marare maingĩ ndonareka koro yakwe thinĩkane nĩ wega tune. Thaburi igana rĩmwe rĩa 22 nĩ ndakenire rĩrĩa manjĩrire atĩrĩ nĩ tũthiĩ nyũmba-inĩ ya Jehova. O mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ nyitanagĩra na ithuĩ Kĩheo TV tũgĩkũrehera igongona rĩa kiumia kuma kanitha-inĩ wa Jesus Wina Ministry Roysambu Nairobi. Nyĩmbo cia kũgoca Ngai, mahoya. Tunaomba upako wako na neema yako mahali hapa Bwana Yesu mwana wa Mungu, tunakuja kinyume na kila kazi ya shetani, kiugo kĩa Ngai na ũtungata wa Roho Mũtheru. Wacha nikwambie, hapa kuna agano.
There is a covenant here. There is a covenant here. There is a covenant here. Na nimesema leo, yule yote ameingia leo, yule ameingia mwaka huu. Mwaka huu kuna utukufu mpya, kuna nguvu mpya, kuna upako mpya. Ni o kiumia kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ o haha ceceni-inĩ ya Kĩheo TV, kĩhumo kĩa wĩtĩkĩrĩku. Come on now. The Bible says that no weapon formed or fashioned against you shall prosper. If this is your confidence, I want you to dance like you never danced before. Eni, nikigoco kemurutio. Oh, nego deinaga. Kehindera mothamaki. Nyitanagira na nie MC John wa Githomo and the band. Oh, nego deinaga. Hallelujah. Kehindera mothamaki. Oh, ya nyada. Lirikana ni o muthenya wa Friday kwambia thaa 2 cia hwaini nginya thaa 5 cia utuku. Beo ya Ngai ndiumaga. Beo ya Ngai ndiumaga. Beo ya Ngai ndĩcindagwo. Beo ya Ngai ĩtũũragio no Ngai. Na ningĩ no tũrũmĩrĩre nenda-inĩ citũ Kĩheo TV na yakwa kĩũmbe John wa Githomo Official. Oh, nego deinaga. Kehindera mothamaki. Ũrĩa ũnyenda mũno. Are you ready? Because it's games time. Nĩ hĩndĩ ya mathako. Timu yaku ĩrĩa wendete mũno nĩ ĩrĩkũ? Cemanagia na athaki arĩa ngũthi na arĩa marĩ iheo. Ukireherwo ni Uncle G na Esther Shiko, athaki njorua akiri ndumo ya iharo-ini. Tabarĩra njerũ cua ĩrĩa ũrĩiguaga maũndũ onawe ũgakena. Nyitanagira na ithuĩ o mũthenya wa Jumamothi thaa 7 nginyagia thaa 9 thĩinĩ wa tabarĩra ya ndumo ya iharo-ini gũkũ gwa Kĩheo TV, kĩhumo kĩa wĩtĩkĩrĩku. Ĩno nĩ ceceni ya Kĩheo TV, kĩhumo kĩa wĩtĩkĩrĩku. Naam, karibu nitwacokereria hari kirekaria keri na ria muthia. Sekta ya ugendi guku bururi-ini riu ni thiete na mbere na gukorwo yabatirite na gicunjĩ gĩa 5.5 gũkinyĩria mwaka wa 2027-2028 kuringana na minista wa ugendi na nyamũ cia gĩthaka Rebecca Wamiano. Ongereire na kuga atĩ mĩtaratara nĩ yambĩkĩtwo ĩrĩa gũtigĩrĩra atĩ bũrũri wa Kenya ona ningĩ nĩ wakorwo ũgĩkũra kĩekonomi na nĩ kwagĩa na agendi aingĩ arĩa marĩũkaga gũkũ bũrũri-inĩ gũkinyĩria mwaka ũyũ tũrorete na mwaka wa 2028. The county of Mombasa has really positioned our country as a very attractive cruise destination, and that's why we decided to come here. It is a very good start for the year 2026. Just last week, another ship docked here and we received a lot of visitors. And now today, we also understand tomorrow and even in the months to come, because we know that cruise tourism is also about huge numbers. Just one vessel is able to deliver 600, 900, some more than 1,000. And this is very critical for Kenya, especially based on the targets that we have set of increasing our tourism numbers from what we had in 2024, 2.4 million international arrivals, to the new targets of 5.5 million by the year 2027
2028, and also to increase our earnings from about 452 billion to a whopping trillion. So you see, this kind of achievements will enable us to achieve our targets. From a tourism point of view, we are on an upward trajectory. We know that we require more investments, especially in hotels, with the numbers we are seeing and the targets, and we shall be prioritizing attracting investments in na tukirikiria ni ati kuona ati miti ya minyua mai niyo ikoretwo ri kihumo kinene giothukagia wa ihumo cia mai kundu gutiganite. Riu arimi ni mathiite na mbere na korwo mathingatitwo makorwo makihimbiria miti ya kimerera. Mugambo uyu hianitwo ni mutaaramu wa maria maturigicirie Dr. Flora Namo wa thukuru wa ngathi ya iguru ya Karatina. Specifically here, as you can see, this is a wetland which has water declining, and one of the reasons the water is declining, apart from climate change, is because we have a lot of blue gums or eucalyptus trees. Now these trees are like pumps. They actually pump water from the underground, from this wetland, and if I may use the word literally, they drink it, and that's why they grow so fast, as you see. Within a very short time, they are fast growing. But the consequences of that is that they are draining water from our wetlands, from our rivers, and that's why you see, like now, our adjacent river, River Ragati, the water volume has gone very down. So we are here with community leaders. We have community members like this Mzee to show them you can remove eucalyptus and plant indigenous trees, which has benefit to you. We have brought African olive, we have brought Meru oak to plant in this community as alternatives to eucalyptus. We came here to create awareness regarding the planting of indigenous trees over some of the water draining trees such as the eucalyptus and the blue gum. So today we came here, we brought some of them such as Meru oak. Also we have started planting them over here, and the main reason that we came here is that we want to promote environmental awareness on some of the trees that may be adopted by the community over the latest. As you all know, we have been trying to reach the 15 billion target trees, and today I'm sure we have gone a step forward. Na riboti ni yakure gitwikirira gaturumo ka mohoro maria tumanamo ni ngatho cia mwanya kuri timu yothe ngima iria yakure gitigirira ati mohoro mane magukinyira na njira iria yagirire Juma wika tumana memereke na njira ya sheko etagwo Lorena Wambui jitagwo Francis Wairura tugakwendithiria miaraho ina umithio. Ino ni ceceni ya Kiheo TV, kihumo kia witikiriku.